Wale muthenya wa kwirekereria muthenya ucio wonaga twika maundu na njire ringi tukigwa tuhuthiti kana turekereirie maundu hanini umuthi ni muthenya wa kuhe mwihoko wi mbeu njithi hari uri ni ngwenda twitaria na mugeni witu muthenya wa umuthi mugeni witu etagwo Kiarie John kana KJ ni mumwe na mathako bangerekano no rutha ici nyacenjetie njira renda kurugama giturwa kia ubunge kuria Dagoretti South ni andu aria ethi maretikira kwiyumiria nigetha mahuriranire ite cia utongoria guku bururi-ini eka tumunyitie ogeni tumumenye makiria na tumenye ni ati arenda na andu akuri kundu gutagwo ni anjiri kwina matura metagwo aruthi mitu ni kuri kundu gutagwo Waithaka ni kuri kundu mutu-ini macio mothe matura mothe mugeni wanyu eguku thiini wa studio ni ngwenda mumurie kiuria na ni ngwenda twire andu ethi niki marenda tondu andu ethi bacokete kuo batiraheo kanya gauka kwiyaria makaiya ati itonga nicio ciukaga itonga iria cikoragwo uteti-ini kwa kahinda karaya cina mbeca cia guka ugutikire gwetagia no guka mundu guka nigetha eyarie riu ni agiukite tumuhete kanya reke tumunyite ogeni KJ Kana keme brother ego kugeria gitu gani kana de geneta muno gukorwo guku Inoro na githenji niwe turari na kiriko o kahinda karaihu tugacemania guku studio cia Inoro na ngakena muno ko njetekeria nyambe ngeithie andu aitura ria Dagoretti South na ndina ndumiriri kuma mutongoria wa bururi na niwe muthamaki mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta turari na kira mukiaria ni turari na ndegwa gwita na aranjita ndure baheherio tutinamenya riu niguo ngukwira turakire nake reke tamba tuigwe kiundu ketuigwe keho ketuigwe haya kwanza pia ninataka kuchukua fursa hii ya malizo. Unajua tulikuwa tunaenda mpaka Kawangware, tuende mpaka Gabukona huko na naona KJ yuko hapa. Nataka nichukue fursa hii kupitia KJ na wale viongozi wengine wa sehemu hizo. Tafadhali mwambie kwa sababu masaa yamepita, tutakuja siku nyingine na ndio tuweze tuwaongeleshe pia. Ndio watia. Tondu aracokire ragwita ona tutakinyete hau arambete akajita tondu neronire mathani maratukire ne turatukirirwo turagereirwo tuthiururuke Nairobi yothe ni undu wa kiundu giki gia kwira andu muimire meyandikithie na ni turagereirwo tuthie nginya mwena wa Dagoretti na muno Dagoretti South no turagikinya handu turona mathani mathiete muno munene aranjita na aranjira nginyie ndumiriri kuri andu a Dagoretti South na niyo ndirakinyia riu ateira ni aracireirwo ndanahota guka no arakiuga ni gutuhe muthenya na muthenya ucio ni ugucommunicatwo amenye riria agagiuka Dagoretti South tondu andu a Dagoretti South ni maramwetereire muno ira marari bara kuma thiru nginya Kawangware guothe maramwetereire okiamaririe no turagitukirirwo ndira tucoke baragi ni yakinya ingithitangwo ate dina kinya ndumiriri riu mutongoria wa bururi no arakwirorera ni arerorera nionaga Inoro ni njiguaga uguo ritareke tuke hariri Kiarie ciareirwo ku baige guciareirwo ku ni njiareirwo guku Nairobi na kuria ngureire muno itura imiritagwo Gando na Gando ikoragwo Ngong Road ni itura ritagwo Gando we haha hetagwo andu aingi mangihamenya na uria ngutariria haha hetagwo Nakumatt Junction uthiete na Ngong Road nginya handu hetagwo Lenana School mwena waku urio itura riu ritagwo Gando mwena worio riu ithuĩ tũgĩciarwo rĩa kĩrĩ rĩruta rĩrĩ othe one rĩo kĩrĩ rĩkĩgayanio rĩgĩtuĩka rĩruta na Gando nĩ wondi cikoragwo na andũ aingĩ mũno na ikari aingĩ mũno ũguo rĩu okoguo he wandigire he Gando rĩu mwena worio umĩte na Nairobi nĩ mwena worio umĩte na Nairobi ũrorete na Lenana School nĩ mwena worio hau wonaga hagĩtumwo metha na marĩrĩ tuthaka muno na furniture ingĩ nyingĩ itura riu riothe ritagwo Gando hau ni horereirwo ugagikura we munini wona atogenda gatoka ingira oteti-ini he kaundu karamakirie muno oguo tugitereta na andu tondu riu social media ni yakirehire andu moke gutereta ngari mundu arandumira kanyamu kuma mavuku twacaina gatukirikia thukuru etagwo autograph ndamona murata wakwa twathomire nake etagwo Kariuki na no wa itura ria Dagoretti arandumira kanyamu ndamwandikire tukirikia thukuru ngimwira Kariuki ndirakuhoera wega na nitugacemania thingira wa iregi
State House ona drone ile guo ndiramaka muno tondu ona ndirarikanaga ati ndari na reciria riu ya gukorwo wira-ini wa muingi no ndikirereirwo wira-ini uyu wa muingi no muno makiria ndigaga ati ona rimwe ningoka tuge ati ndirarugama giti na tarugo ko Nairobi urereirwo mathina maria mwageragira ni rota mathirite kana mari okuo mathina maria mwatura mugaga hindi muri anake kuria gado kwindo gwetagwo riruta mari okuo tha ici tuge ona undu uria utakiri mwega ni ati ona ni makiingihite muno andu aria maremereirwo ni mathina maya ni andu anini tondu hingo yo ni twakiugaga ati tungienda gukorwo na kanya ga gwikuria na kanya ga ku express talent citu na muno ona kwiyethera uturo ati mundu akorwo na handu arathukuma na akona kaundu no riu ni urona mathina mau ona ni kuingiha maingihite makiria na nikio wonaga amwe itu mena kioneki gia kurehe ugaruruku uria ungitikiria ati mundu ahote kurira haria na taranda ogo wewe na kiheo gia gwika undu muna ukorwo ati dureterera thirikari kwandike kana wandikwo ni makambuni riu ni wona Gilgil Kang'ei acio moigete ucio niguo wira wao na hau niho mariagira uguo twina kioneki kiu ati no kukinya kahinda o kiheo kingituika uturo wa mundu we hindi ngurikana mwina mundu gwitwo Nyambane na mundu gwitwo Njuguna ni mwariririe kiheo kia nywega biu muno makia muteithirie na ni tucokageria Ngai ngatho muno na nikio tondu ona twiraga andu wirutire ajiria hari uri ta ithuĩ no kwenda twendete wira ucio twarutaga ni wona wira ucio hingo yo wakiri muritu hanini tondu mirango yo ndiakiri mihingure gutiari mbia ona tukiingira gutiari no umenye oguo kahinda kau twariho nitwonire undu ucio kianjie kuriha no muno makiria ona kiria gitumaga ngene muno makiria ni ati wira ucio ona ni wateithiriirie bururi tondu ni uraririkana kahinda kau niguo kwakiri na unyamario muingi muno wa thirikari hingo niguo andu metagio garuruku makoiga thirikari iria yari ho ni endaga yehere niguo andu magikurie bururi na ithuĩ nĩ twagĩteithĩrĩirie harĩa twahotire bara itu aria angĩ makimitwara bara ũndũ gũkĩrĩ arĩa marutire wĩra mũnene mũno wa second liberation magĩgĩthiĩ bara na mathĩgĩ na magĩgĩka ũrĩa mekire nĩguo section 2A yeherio ithuĩ twarĩ TV-inĩ na kũrĩa kũngĩ matũra-inĩ na stage-inĩ tukirehe kiundu giki gitagwo political satire na nikio tugikenagirira ati ona ithuĩ nĩ twateithĩrĩirie harĩa tũngĩahotire ndarwa Nyambane ri thirikari-inĩ no njuguna ndikoni yathire mundu ma production na rĩu nĩrenda gũcoka ũteti-inĩ nĩ mweranaga nĩ mwakire gũgũmũkĩrana ũrĩa mũkenda gwĩka aca ona hingo yo ndũkĩrĩ twakĩrĩ o thukuru twarĩ o endũ ethĩ ona hingo yo ũrĩa watũkonie hingo yo ti mathomo maitũ na rĩu wĩra ũcio twarutaga na nĩma Walter akoragwo thirikari-inĩ ya county Nairobi na niwe director wa communication kou toni nake akoragwo wĩra-inĩ ũyũ wa ũmeremerekia no mũno wake ũkoragwo wĩ advertising-inĩ akoragwo wĩ creative director na nĩ arakĩruta wĩra wake ũyũ koguo rĩu na rĩu ndĩracoke harĩa he mũndũ mwĩthĩ thaa ici ekwendekete nĩte angĩthoma na inyuĩ kuma na maũndũ marĩa mwekire hĩndĩ ĩyo na nginya haha mũkinyĩte thaa ici eguthoma na ithuĩ na thome na angĩ aingĩ manahota gwĩka kaũndũ karirikanaga urore ati o generation thĩinĩ wa bũrũri ũyũ o generation nĩ ĩkĩte kaũndũ tũmeririkanaga nako ogo nĩ generation ya maguka maitũ nĩ wonire ũrĩa merutĩire nĩ ũndũ wa kũrũĩra wĩyathi angĩkorwo nĩ generation ya mababa maitũ nao nĩ merutĩire mũno makĩria ũkũria bũrũri ũyũ maheirwo nĩ mũthũngũ na magĩkũria bũrũri ũyũ nginya harĩa wakinyire rĩu gũgĩcoka gũkĩgĩa na kĩũndũ gĩkĩ kĩa dictatorship nao makĩingĩra second liberation na magĩteithĩrĩria hau no mũno makĩria warora maũndũ mau mothe manekĩka nĩ mũndũ waerutagĩra ti atĩ nĩguo we arĩre ho nĩguo ahote kũguna andũ arĩa mamũrigicĩirie na agune bũrũri wake na arĩa magoka thutha wao ũguo we kĩoneki gĩaku angĩkorwo nowe ũrĩe ũmenye rĩu we ũrorete kũgwa no mũndũ ũrerutĩra nĩguo ũngĩone na bũrũri ũgunĩke
ucio muno makeria ni wonaga ona ngai ni amwambararagia ukona mundu tocio ona kiheo giake kirathie kimuhingurire mirango meingi muno tawe wi haha githinji wira uyu ni njui na ni nguonaga TV ni ngona ni kwirutira wirutire muno makeria ate ni wira ungiruta ona hangikorwo hatari mucara ni wendete tondu ni urahota gukiriria andu maundu maingi muno meciria maria managwetwo haha manene mana kandu aingi muno na kuja uguo mundu mwethe ndiramwira hari ari na kirie nakio ajie gukihuthira uria kingi muguna no muno makeria kigune andu angi maria mamurigiceirie na kigune bururi na aingi maturagia gwika atia tondu ndire na capital kana ndarikia mundu njui ndarikia thukuru o uguo kwanja ndikiri face tondu nikio gitumagwo maingi ndarikia cukuru gwitu gutiri mundu njui ndiragwire kigerio kwanja kana ndiratukire kigerio ndire ona 10 na ndi nyumba tha ici kiu nikio kiuria gikoragwo ho na njuge ona no na tikumenithiriria muno tuge ate ona mufumo uria twinaguo wa githomo ni ukwenda ucenjio niguo uhotage kwira andu ethi maundu maya turagweta haha njuge tani the high school ni twari kahinda-ini karitu muno gwitu mucii ona ni hakinyaga handu ukaigua fees ndirarihika na maundu ta mau no nie ndoire kiheo kiria ndari nakio hingo ni ndacoraga muno gucora tutuni tutu tucoragwo na ni ndendete muno gucora nie ndoire turatathi turia ndari natuo na ndacoraga ndi kirathi githie natuo Nation Center ona mundu angiiguire uria ndathiaga gwika ona no athekerere ndathire ngikora maedita kuu Nation Center nditwarite nie ngimera nie ndirona ndina kiheo na ndirenda muhe kanya thiini wa ngatheti yanyu njurage cartoon na ni andu ni gwitwo metagwo ati mandikwo mawira no nie ndathire na wira wakwa ngimonia aria makire studio ni gutheka mathekire no marora wira uria ndinaguo makiona na mamundu uyu enakio manjirire tugukuhe opportunity to savithie katuni ici ciaku ciumia ithatu na andu macienda ni tugukuhe first space thini wa Nation tamenya ndoimanire na gwika head on collision miaka 12 ndihaga wega muno nyonaga school fees hau na gutire mundu anyitire guoko akindwara Nation gutire mundu ndoe kuu Nation eu nituririkanagia rugano rwa Musa na Musa eragwo ona kwaria ndahotaga kwaria no riria akorirwo ni Ngai na Ngai yake mwira we niwe ukuhonokia andu akwa kuma Misri oririe Ngai ni ingihota atia ona kwaria ndiui ingirugama atia mbere ya Firauni no Ngai yamwirire niki kiu unyitite guoko-ini gwaku akimwira kiu wina kio nikio kuhuthira na uririkanaga Musa ari na ruthanju ruthanju ru ni ruo acokire gwika magegania manene muno mbere ya Firauni mai-ini ni uririkana uria giaturire mai no kiu anyitite nikiheo kiria ari nakio ihinda riu o mundu aciaragwe na kaundu thiini wake no ti aingi mamenyaga ati mena iheo thiini wao na ingi ona muimanaga uturo wao wothe matari mamenya kiheo kiria menakio na matari makihuthira no kiheo kihana ota nita hinya waku ukuraga o uria urauhuthira nikio onaga andu magithie gym riu ungikorwo wina kaheo thiini waku ukorwo ndurakahũthĩra na ona gatiraguteithia na gatirateithia andu aria angi ni gukua gakuaga no uria urahũthĩra kiheo giaku noguo gikuraga waria wega muno riu mundu angimenya kiheo giake mundu angi kuringana na uria we urona mundu angimenya atia na kiheo kina athomi matwiraga he handu ungianjiriria uroraga maundu meri uroraga ni atia uhotaga gwika no huthu muno kaundu karia uhotaga gwika no huthu muno rastrago yani ona ni urakenerera wira ucio tondu wi wira-ini waku mundu akenagirira muno makiria ucio ni undu wa mbere wa keri kaheo ni konekaga ni uthiaga ukaigua mundu akwira he hauri na mani ugeragia na wonekaga uyo munini muno makiria he mwana wonaga ena bata wa kuvanga tuindo guo ndendaga guikara handu hena giko kana ena kaheo gotheru
kanona mwikirire wa nguo ukona mwana uyu ni arageria wa mwikiraga kuo design eho ukona agathimikira kaundu keho tuheo totu twikuo he andu makoragwo na kaheo ga kwi express mari wanini muno ukona kana gaka ona magithaka na ciana iria ingi ni arahota kwaria akaiguithia yake he mwana ukuona ena kiheo gyo tongoria ati he kaundu arahota ona ti muno ukona ati arahuthira hinya ukona ciana ici ingi ciothe ni iramurumirira na kaedia karia na ciana ici ingi ciothe ni iraetikira kaedia kau uguo iheo ici ikoragwo na mundu kuma kiambiriria gyo turo wake uguo kaundu ureka ugakenerera no kaigua gatira kurituhira na ukaigua hingo ciothe ugigeka ni urakenerera na kaundu karoneka ni andu aria angi magakwira hena ma we no tuike mundu muna kana no wike kaundu kana uguo ni ukumenya kiheo giaku KJ turia ni turatira gwatiriri ati utongoria ri ni wa andu ethi rucio nitukinyete handu ethi rucio ru ni rukinyu tugakinya riria andu ethi magetikira andu ethi metikira kuoya tondu utongoria ri twiragwo ti kuheanwo heanagwo ni kwioerwo wioyagirwo no ni tuonete maundu-ini maingi andu ethi magitongoria thiini wa kindu twetaga corporate Kenya wathie makambuni-ini maya ukoraga ni andu ethi maratwarithia makambuni maya mena idea cia gutwarithia makambuni waingira maundu ma culture ukoraga thiini wa entertainment world itu ukoraga ni andu ethi maratongoria kuu handu tutari turahota kunyita wega ni utongoria-ini wa kiuteti na tweterera tukaheo umenye tutikaheo ona gikuyu-ini ni tuwi uria ituika riokaga ni kuruirwo ria rwagirwo no ihinda ria ituika ria tuika no nginya kungiathire uria gwathie tondu ni ihinda ria ugaruruku na twiragwo uria kinya ihinda ria ugaruruku ni itho ugaruruke kana ugaruruku ukugarure tondu ona Ngai ni agaruraga andu uguo ni twitikire tugaruruke o kana tugarurire tutieterere kugarurwo tondu kugarurwo kwirwo haya riu taru ana kingi ngitwiria ungithio taru wajire matoro maria me constituency no niriko twina ward ithano twina ward ya Mutoini riu iha Mutoini ni haha andu aingi metaga ndunyu no ni ward nene muno riu ungimioya kuma bypass no njeru ino ethiaga Gikuyu no wanjirie hau ndunyu uthie na yo ginya haria urakinya junction ino ya Lenana thiini wa bypass ndahona matura mau riu umete na Gikuyu itura riu ri mwena waku wa womotho ni Mutoini riu Mutoini gukiri na tucagi twa Mutoini uguo iguaga tugitwa Saigoni na Jikonau icio riu kuu ni Mutoini uguo twina ward ya Mutoini twina kundu gwitagwo Uthiru Ruthimitu Uthiru ino tukiui na Ruthimitu twina kundu gwitagwo Waithaka ngumo muno ndamiona Waithaka ndamiona ni uikaine muno twina Riruta ria yetagwo satellite ni andu aingi mamitaga satellite riu iyo ni kihakanite na Waithaka na twina Ngando ni ria unjirie haha hatumagwo iti riu kuguri wa ungirora andu ethi mararega kuya kuria niki hihi aria mararega we gwito ni turutite wira ona gutuika tutigikinyitie target iria turenda gukinyirira maundu meri maratuma wone andu mateguthie kuoya kura muno na muno to ndaguritie iki ni kundu guothe wa mbere hena kaundu karaingirite kandu kwaga kunyitithania bata wa kuoya kura na maisha maria maturaga mundu akaga kuona ati kura eno niwe iramuteithia gutua itua akahota gukorwo na mugambo haria matua maratuo na matua maya maratuo maramu affect uturo-ini wake wothe kumanagia na idathi riria ukugura kumanagia na mugate uria ukugura igoti riria ukurutithio nauli iria ukuriha ukiingira fare ya ngari nginyagia school fees nginyagia thukuru iria igakwo na mathibitari matua mau mothe matuagwo ni andu aya turathurana kura ino riu ugakora mundu mwithiri mwe ndarahota kunyitithania bata wa kuoya kura no turo uria gutura ucio ni wa mbere wa keri kurakiri na andu uraiguaga aingi muno matarahotete kuoya kibande ni undu wa maundu matiganite na ni turateithiririo muno nginyagia ni thirikari na nikio hatari na mundu ungigwatia
riu ni twiriga kureherwo Huduma Center gwitu wa Ithaka na ni ndirarikana tugiruta nginya marori na tukoimira turi anake na iretu kuthie kuruta andu nginya kwao micii-ini moke mateithĩrĩrio nĩ thirikari tondu thirikari nĩ ĩrateithagĩrĩria andu ukoya kibande na gikoima na ihenya muno hari urabatara guteithio tondu he andu moragio school leaving certificate kana birth certificate makaremwo ukona thirikari nĩ ĩratuteithĩrĩria ate ona civu nĩ araheo hinya angikorwo nĩ arakumenya na nĩ ũtũrĩte itũra rĩu ukaheo kibande ona ihenya uguo maundu mau meri kwaga kumenya bata wa kuoya kura na kwaga kibande ni maundu meri maratumaga andu mage kuoya kura airitu ingi ni mararega kuingira nginya utongoria-ini onao niki kiuru hihi anini no njuge historically ni hakiri hahu airitu ni mahahurirwo muno ni siasa iria ihuragwo thiini wa bururi uyu ukona ati gwina siasa nginya cia bara na maundu ta mau no ni kahinda kau karariho riu ukiingira nginya forum iria urona cietagwo cia aspirants urona nginya airitu aingi muno marerutane mareyumiria marugame ite ici no tongoria twiragwo Njuguma yumaga ikuriro ni ukuona ona thukuru-ini na nginya ma university urona tari university ici nene angikorwo ni mwanake urarugama chairman kaingi ni ukuona ena running mate muiretu na riu nginya thiini wa mathukuru maya ma university ni ugukora nginya chair lady urugamite na agathurwo thiini wa university undu utangionekire hindi ya utangionekire hingo icitu mheshimiwa Mwaura ucio uma haha nio mari ma student leader hingo citu twi Kenyatta University oguo ndoiga Njuguma yumaga ikuriro oguo maundu mau matingionekire hingo yo no ni turona airetu makiyumiria mundu gwitwo kiarie wanarugama ringi 2007 warugamite 2007 ni mayu mari kuongereire nigetha urare nitare ni ugutoria tondu ri andu agitoririe ni uge muingi muno ngirugama ria mbere ndari na miaka 20 na kindu no njuge ona hingo yo ni ndageririe muno ona andu andaguriti ni manyitireire muno makiria yurikanaga ithurano kiu uria giathire kena nganja nyingi muno na makinyitirira muno na tugekinyia undu ucio haria twaukinyirie no ni urona 2007 nginya riu ni miaka 10 he maundu ona andu anyu megukwira runga handu hana na tondu mundu mugi ndakiri mihere ohoro ri ni uguthio rungite ukarunga handu hana kaundu keho karabatarania ukongerera no muno makiria ni hotete ona kuruta wira wa muingi kahinda karaihu muno tondu kumanagia na mwaka ucio wa 2007 nie ndiehithire na ndiathire toro ndacokire okuri andu aitu ngimera ni ndageria na ndakinyia haria ndakinyia no nie ndire ndiranoga kumurutira wira ikio wiguaga ukiganwa ati Dagoretti South kiaria rutaga wira ta wa mujumbe na ndaikareire gite ni tondu ni wira uria njiguaga tariritana nitagwitirwo njiteirwo wira ucio haria ingihota guteithiriria ngateithiriria mirango iria ingihota kuhingurithia ngahingurithia haundu karia ingihota kunyitithania niguo mundu agunike kana ongi agunike nganyitithania na ningikite oguo miaka 10 oguo ndigithomete muno ni gwa wina uge muingi na wi tayari kurutira andu a Dagoretti South wira ndi tayari kurutira andu a Dagoretti South wira tature ni maundu mariku matatu unomerire hainoro nigetha warega kuruta ngorio ni ati ukumekira maundu matatu urona uguthondekera andu a Dagoretti South maisha mao wa mbere ni mai twiragwo majini uhai tukoretwo na thina wa mai kuma ona riria twakuraga Dagoretti South ni gukoretwo na thina munene wa mai na manifesto ine yakwa na ni ikiri nginya website ni ukuona mibango twinayo miega muno very innovative ideas tondu meciria maria matuire matitugunite uguo twina very innovative ideas cia kurehe mai matura-ini na ku make sure ona riria mai makanju marengwo ugakoragwo na mai matura-ini ucio ni undu wa mbere kwari mundu mwikari wa Dagoretti South agikunengera giturwa ndakaga mai tukugeria muno tutigirire ati ono goti ati arionaga mai o muthenya ni tugukorwo tunyihitie thina wake wa mai na ni ukuona uria
idea ici twĩ nacio tondu ikire idea njeru cia kurehe mai igũteithĩrĩria andũ aitũ wa kerĩ nĩ handũ hena ngũrani nene mũno na ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ho niĩ njugaga he bata gwaka bara he bata gwaka mathibitarĩ he bata gwaka macukuru me bata mũno na no nginya makwo no mũno makĩria ona tũgĩakaga thukuru na mathibitarĩ na bara nĩ tũkũrie mũndũ tondũ twaga gũkũria mũndũ na tũkũrie infrastructure mũndũ ũyũ nĩ yagĩra kĩene na agĩra bata ona indo ici tũrakũria koguo na arakarwa bara ici aramia karigwo irakirwo ciake na itiradeithia na ciĩna bata mũno menya nĩcio ihingũragĩra thoko citũ na kũingĩra matũũra-inĩ na maũndũ ta mau ũguo twĩna bata mũnene mũno wa gũkũria mũndũ kĩene tondũ mũndũ ũmwe angĩkorwo nĩwe ũrarorwo igũrũ tondũ nĩ gũkinyaga handũ ũkona andũ othe mararora mũtongoria igũrũ rĩu nĩ watua mũtongoria tuĩke gakai kanini no tũtirenda ũguo tũrenda o mũndũ ahote gwĩkũria na mũno makĩria tũrenda tũkũrie tondũ majority ya andũ arĩa mena thĩna ũrĩa mũnene mũno gwitũ nĩ atumia na anake tũkũrie iheo cia andũ aya o mũndũ ahotage kwĩyonera kanyamũ thĩinĩ wa iheo ciake wa gatatũ nĩ gĩthomo na idea iria twĩ nacio cia gĩthomo inyitanĩte na idea iria Jubilee nacio cia gĩthomo na gĩthomo thĩinĩ wa katiba ĩno njerũ twĩ nayo nĩ kanya kanini mũno gatigĩirwo mũmbunge hena maũndũ mena thirikari nene hena tũũndũ tũtigĩirwo thirikari ya county no kaũndũ karĩa tũngĩteithĩrĩria nĩ idea njerũ cia gũkũria gĩthomo ta rĩu warora college iria twĩ nacio thĩinĩ wa Dagoretti South kana mathukuru nginya ma primary urona structure ici citũ irahũthĩrwo o mũthenya ciana ciũkaga thukuru kĩndũ ta mathaa 8 makĩrĩtie mũno makainũka infrastructure ĩno rĩ ya thukuru ici cie gwitũ rĩ ĩraga kũhũthĩrwo nĩkĩ ĩtuĩke college cia hwaĩ-inĩ graduate ciroima form 4 rĩ no matuĩke tutorial fellows graduate aya maroima university rĩ no mokage gũthomithia andũ ũtukũ ũguo ũkonaga thukuru ĩrahũthĩrwo ta 24 hour economy ciana cia primary cioima ũgacoka andũ angĩ maracoka gũthoma mathomo ma hwaĩ-inĩ na nĩ ũkuona atĩ idea ici njerũ nĩ igũkũria itũũra mũno makĩria ithiĩ ikĩreducaga mũno illiteracy no igateithĩrĩria nginya maũndũ ma security na maũndũ ma ũkũria wa itũũra na maũndũ ta mau mau nĩ matatũ no he wa kana ndĩna bata mũno naguo na nĩ environment gũtheria itũũra matũũra mũno maya me Nairobi tarĩu kwanja kuhanĩrĩria na mũtitũ ndaigua tũkuhanĩrĩirie na mũtitũ nĩ tũgũthiĩ thingataga nĩ ũronire mũthenya ũngĩ tũranyitanĩte kumbũthũria mũndũ ũrendaga kwĩgwatĩra mũtitũ na njĩra cia ungumania na tũrakĩruta wĩra mũnene mũno na no njokerie athuri a kĩama ngatho na njokerie mũno aikaria mũtũ-inĩ nĩ ũndũ wa kwĩyumĩria kũensure atĩ mũtitũ ũyũ ndũnarũmwo ũrĩa ũrarũmagwo ona mheshimiwa Dennis Waweru na mheshimiwa Kimani wa Icũng'wa tondũ nĩ tũkĩriganĩtie na Gĩkũyũ na mheshimiwa na heshimiwa angĩ a Kiambu tũroka tũranyitanĩra na tũratigĩrĩra ndeto ĩyo nĩ twamĩhingia wega ũguo environment ndĩna bata mũno nayo na environment nĩ gũtheria na gũkũria rĩu maũndũ marĩa matũirigicĩirie tondũ nĩ wonaga na nĩ study ĩkĩtwo mũndũ angĩkũrĩra gĩkwa-inĩ ona hakiri ciake ititheraga nĩguo kũhana ũguo ũngĩona handũ hatheru menya ĩyo nĩ reflection ya hakiri cia mũndũ ũrĩa wĩ handũ hau ũngĩona handũ hena gĩko ĩyo nayo nĩ reflection ya hakiri cia arĩa maraikara hau na gũtheria to wĩra wa kanjũ to wĩra wa thirikari ona ithuĩ twĩna wĩra witũ wa kũruta ona he mũndũ wĩtagwo Wolfgang nĩ mũjerumani oigaga o mũndũ angĩtheria hake thome bũrũri wothe no ũthere na nĩguo atĩ we ũngiumaga ũkahata hau haku ũthiũ wa haku tũkũhata bũrũri wothe tondũ o mũndũ nĩ ariumagĩra hake agahatheria kũrĩa andũ marega kũnyita itemi rĩrĩa rĩrĩ ao nĩ mũndũ ena itemi rĩake
tukiugio na thirikari ya kanjo tari wino iho ne tugwithetie muno tondu nayo ni yagithukirie system cia kiria ino twitaga garbage collection na mai maya ma sewage uguo hena wira uria mundu ekuruta we mwenyewe hena wira uria ukurutwo ni thirikari. Thank you muno wikata bitero andu marauga ndikuri marakwirorera ngiri Facebook page yakwa Njoroge wa Githinji ni ukora ciria icio cia irorio njitagwo Sara Kinuthia B geithia KJ ni ndari muikari wa Dagoretti South na ni thina uria munene ku ni insecurity. KJ ni kihia gikangiona gitita kiwe mundu mwithi insecurity yumanaga na andu no muno makeria yumanaga na mundu utari na handu araroka uthii kuruta wira kana gucaria uturo. Program ici twina cio icio raigua tukiuga cia gukuria andu ni guteithiriria muno makeria tondu ni wonaga mundu angiroka handu kuruta wira gukorwo ati itura andu me meaningfully engaged insecurity ni guaga. Yoronire program teno irokete na mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ino iretagwo youth empowerment program ino ya andu ethe kukorwo mena kaundu mareka ni makaheo kanyamo na gakarengwo kanini gakaingirio sako. Uronire ihinda riu insecurity ikigwa kundu ta ginya kuria kuoikaine na insecurity kundu ta Kivira na ici ni official reports borithi ni iroigaga Kivira insecurity iragwite between 60 and 70%. Ati ukaigua ni kwagia thayo itura-ini tondu anake ni mararoka wira magathukuma na ona nginya hwaini matire na hinya wa gwita andu tondu riu magitinda wira muritu ukona matire na hinya wa gwita andu no andu mangiona handu ha gwika ati handu ha kuroka kuruta wira insecurity ne guthie. Asante njitagwo Kamau KJ arete tawe geithia muthuri ucio muno no mwire ndimurumirire kuma comedian miaka 10 mithiru na ni my model na nowe mundu ria tuciagaritwo rimwe nake ndiramwendera mahinda mega ndikuria kundu gitagwo Gereti Factory. Njoroge ndi graduate last year kuma Egerton University na ndina passion ya kwanjiria kambuni ya kwandika ndajithi na riu nene metora ni gwika tondu na capital ya kwanjia tanjuririe mutongoria tocio ithuta ithu tungikwatia nigetha tuone nginya investor marka sponsor project citu njitagwo mundu Murage Timothy. Thank you. Na twagweta uhoro wa ruthanju tondu he bata ambiririe hari ari urie ni kianyitete wakeri ni tugire riciria ria kuga ati kiria kirangiria njike undu ni capital ni nyu mutuonagia haha kipindi ni kia murimi he hingo mwatureheire mundu mwega muno mundu ati arakuria ndare na ndare ici aciendagia nginya murimo arathukuma 100,000 o mweri na orio capital yake ria njirie nayo no akumakie atwirire ati capital yake yari ciringi 300 ni mwanjirie namo na kamugunda kaigana ngacivu tondu kamugunda kari atwonire gake kamugunda kanini muno uguo reciria rikirite mbeca ugiwe mbere ya hinya na twiragwo ati gutikoragwo na shortage ya mbeca kana shortage ya capital no ni gukoragwo na shortage ya meciria maidia koguo murage mbeca ni ruthanju ruri kwena ruo na Ngai amuhete no ateithike tondu riu ona gukire na ofici cia guteithiriria anake na uria mangikuria ofici ici kwena Youth Enterprise Development Fund murata wakwa riu Ronnie Osumba niwe chairman na kou metikagira andu mathie nginya ofici kuria ciuria kuo no kou yari Kiambu no athie kuri ofici ya county egukora waziri mwega muno wetagwo Michelle Waikenda na ni ari ofici ya youth na ofici ici ni irateithiriria andu nginya gucora plan ya biashara na youth office ya Kiambu ni very active agirirwo akinye ofici iyo orie ni ati agiteithika ni undu wa kwanjia capital na muno idea ya gucora business plan ni undu uria arenda gwika. Haya mugeithika iruci KJ ni mutongoria twandimayaga muno ithuothe twita andu ethi kuma riria ari theater na thini wa comedy agatuma tuone ona ithuno it is possible for young persons to be leaders and servants not only mere politicians. Much respect to him. Kamundo agetagwo MC Jimmy tugweta akajimi ka MC na ndiko gakoroke me MC agarire nyamwita wa Central
comedy riu nio mena Jomo Anyabira MC Jemina mena ndimonaga niragira muno mararuta mwega muno matagorite muthuri ugitwo mukoma he mundu ranjira atiriri etagwo Daniel G Kahio ranjira KJ is an amazing guy nirakena ni uria umite kuma acting na riu raria wita mutongoria wahotete kuhota go shift kuma riu oria uhoro wako wa act guthirikia andu aria angi na nginya gutuika mutongoria uguo tuikite nginya ukiaria ni oneka wi mutongoria. Thank you na ndimucokeria ga etagwo Daniel G Kahio ni ndona kiria kiria magwecokia kijana thina Daniel G Kahio ndakena muno ni kiuria kiu no njuge hatire handu ona ndabataragia gucenjia muno uria ungiuga public life kana kuoneka muingi-ini ndajirie hingo ndakogwetera de form 3 githie form 4 ria ndajirie gucora katuni yetagwo Head on Collision ndaragia uhoro wa andu ethi tondu ndamitaga Head on Collision with the youth na ni ukuona thiini wa Head on Collision ni twarehaga maundu maritu muno nderagira ngatheti ndigia nisire kiumia tukaria uhoro wa maundu socio na muno tukaria nginya uhoro wa siasa ndiraririkana ndagwetaga maundu maritu muno ma siasa hingo yo Head on Collision tio yake hingurire mirango ya ridiculous na ni urona ridiculous ni ona kuo maundu maria twaragia ni maundu makonie bururi maundu makonie uzalendo maundu makonie utongoria na uteti nona gatawe gathirikia ni andu tariu ni tuge ukinya nginya sike tariu takamotho tondu ndona riu ni ukona tawe mutongoria andu magothirikia kana muno tondu matiugaga imitation is the highest form of flattery ati mundu agigwa kenete angiona agethirikio haya ni wega muno ketuthi na mbere shirene nyingi muno andu ngi maroria haya he muthuri wa kiama ugwitwo George Robert aranjira ati o mundu aciaragwo na kiheo giake ona uria arahuthira kiheo giake noguo kigaciraga na gikagira KJ muthuri kiro githikano geithie kiarie na ngeithi cia thai dai muthuri yes sio ni aria kihoto kabisa haya mundu gito Gabriel Kibani maceria ndekure KDL geithia mweshimiwa ucio muno nena cioneki njega muno kwanja mwena wa mathomo na mai ni mundu gito Gabriel Kibani tera igwe he mundu uraria kiuria na gikigugwira uguo kiritwo tera KJ ndagatuhenie tondu andu angi maroka magatuhenia utwire tiguo uratwire niguo gatwikira eure ne kirekaniro gituririkanagia ati you shall know them by their fruits ukumamenya na matunda mao kuma 2007 kinya umuthi uyu uretwo wira-ini uyu uguo ona ndukunduira no uria ngeka hena kionereria kiuria ngoretwo ngika na niho uge wagirirwo kunduira naho na iyo kiri history iho na ndengicenjio uguo na ti kwiranira muno ni kurora uri haria nyumite wone kana ni ngoretwo giromirira uria njugaga mundu gito Jomo Diaraiga korwo andu Dagoretti South no mamenye KJ na kioneki giake mangeokira tene makamuhe giti he is very passionate na ngai KJ favor agatikirika ihinda ria kinya he is our role model to the youth andu angi aige ni makuroraga muno ni wiwa wina challenge nene ya guikara maisha meho ndigetha andu matikane wa ma disappoint ona muno ti challenge ona ingiuga ni ona ukaigua yo honored na ngetekera tondu ona ni hari andu ndaroraga iguru ukarora mundu ukona no wende gutura uturo twaria turaga neo yetagwo inspiration na no mentorship tondu ni wonaga generation ikiura tondu itina heo mentorship na kuri na andu aingi muno twaroraga iguru na amwe ni magithire na magika maundu manene muno makiria uguo na ithuĩ tukiri na challenge ya gukorwo twi mentors na role models he mundu reto yile sigithuku ngwiciria ni gutariria hawe gati mundu agirie kuhuthira kiheo giake gukinyira kioneki giako itiguo kire kio gwakorwo i mutongoria wahuthirie kiheo kiria wari nakio kia talent ira wari nayo ni guteithĩtie ndwagĩtarĩrĩria tondu aroria atiriri aratira mundu arumire kiheo giake na gia Kenya na gatari gia guthekia andu we aratiga giake ni kina politics is a dirty game o undu ni uri ihinda riaguo na woiga siasa koragwo ya giko twiragwo ati maundu moru mekikaga ni undu wa andu aria aingi maregaga guteithĩrĩria tondu ona arioru makoragwo mega kundi kanini muno no magakorwo me organizete no aria ingiega matihotaga kwi-organize kana kunyitanira gwika wega uguo angikorwo ni turona handu ni horu ri hakarungwo no ongo tithwe tukurunga he bata
ona ithuĩ twĩyumĩrie tũrũnge umuthi koragwo ari muthenya wa kũhe andũ mwĩhoko na nĩ twagire gũkua ngoro nĩ bũrũri witũ ũrĩa ũhana thaa ici tũrĩ andũ ethĩ tũtigakue ngoro tondũ maũndũ mothe marĩa tũtũrĩte twĩ ta bũrũri na nginya ona marĩa tũthomaga kĩrĩkanĩro-inĩ maratuonia atĩ kwĩ andũ manakorwo hatĩka-inĩ nene kwĩ ona ĩrĩa twĩnayo na nĩ moimĩrire na nĩ heanaga example ĩyo ya andũ ngoragwo ndĩĩte mũno tũmete mau nĩ ũra imagine anake anini athuri na atumia makiuga atĩ megũkĩrĩra wathani wa ngoronia hingo ĩyo ũmenye Britain kana Ngeretha marĩ super power we ndũrĩ kĩndũ wĩnakĩo tiga itimũ kana itimũ na ngo na magĩũkĩrĩra andũ aya na ũmenye mangĩoigire atĩ nĩ maremwo tũtingĩraria ũhoro wa Kenya ĩno ũguo tũmĩoĩ ũguo na ithuĩ generation itũ tũrona twĩna hatĩka mũnene mũno tũciĩte cia ũkabira cia ungumania cia mĩrimũ na cia ũrimũ tondũ ona nĩ gũgĩkoragwo na ũrimũ hatĩka ici ona tũtingĩciganania no kombo wa andũ a Misiri na nĩ merutire kuo tũtingĩũiganania na ũhoro ũyũ wa colonialism kana gwathwo nĩ Ngeretha na nĩ merutire ho tũtingĩũringanithia na hatĩka ĩrĩa ta aciari aitũ marĩ nayo nĩ ũririkanaga magĩtia gũcenjio section 2A thĩinĩ wa second liberation ya bũrũri ũguo ona ithuĩ no tũhote nĩkĩo waiguaga mũndũ ta Obama akĩũmĩrĩria andũ ao akamera yes we can no tũhote kengwĩra andũ arĩa marauga Batiaini arauga atĩ big up to my brother KJ I wish ndĩwandagũrĩte no ndĩmũthure ndĩmũririkanaga akĩimitĩti Njenga Karume atĩ no wandĩkire haha nĩ mĩaka mĩingĩ ciara gũcokia haya haya KJ njĩtagwo Mwangi Samuel nĩ ndĩmũikari wa Dagoretti market ũgwĩka atĩa kũhũrana ndawa tondũ anake aingĩ matirĩ ũndũ mangĩhotera nĩ ũndũ wa ndawa kayanake manyire ndawa Dagoretti we kwĩna thĩna mũnene no ũcio nĩ agweta harĩa ho aretwo Mwangi Samuel thank you mũno nĩ ũndũ wa kũrehe kaũndũ kau na nĩ wonaga mũndũ ta rĩu hau harĩ o gatũra na ga community kanini kandũ maremereirwo nĩ ũndũ ũyũ na ona tũtingĩmahũra tondũ rĩu acio nĩ andũ arwaru na nĩ mũrimũ no tuge aingĩ nĩ arĩa magĩte wĩke ta rĩu hau ũraigua haretwo ndũnyũ ĩyo nĩ harĩa hakoragwo na gĩthĩnjĩro na gĩthĩnjĩro kĩu nĩ njũĩ nĩ ũkĩũĩ kĩgumo mũno na nĩkĩo tũroiga ũtongoria nĩ wagĩrĩirwo gũkinyũkia makinya angĩkorwo gĩthĩnjĩro kĩu kĩhana o ũrĩa kĩahanaga mĩaka ya 70 kana ya 60 nĩ kuga tũtikinyũkĩtie makinya no ta cora mbica handũ gĩthĩnjĩro kĩu kĩrathĩnjwo ng'ombe na tũkagĩa na kĩndũ gĩtagwo value addition nyama ici rĩ handũ ha gũciendia ciĩ njĩthĩ rĩ nĩ tũĩ kwĩ ũndũ kũngĩũka kũgĩe nginya na kĩndũ gĩtagwo cottage industry nyama ĩno ĩgathĩo ĩgapakwo indo ta icio ciĩtagwo bacon na sausage igathondekwo ĩgũkagĩa na tũganda na to nginya ĩkorwo gĩ kĩganda kĩnene mũno makĩria njũa icio ciumaga kũu rĩ irutithagio wĩra ũrĩkũ kana ciendagio irio njĩthĩ nĩ muonaga hĩa na mathagiro marĩa moimaga kũu na nĩ tũiguaga no mathondekwo matuĩke glue kana matuĩke ngundi ona gũthondeka nginya ibungo rĩu rĩ nĩ kuga hau hena potential nene mũno makĩria o gatũra kau agweta kangĩhota kuonithia andũ acio othe magĩe na handũ marathiĩ makaroka na makagĩa na ũtũũro no haga ũguo ũmenye anake nao nĩ megũturura mwanake ũcio angĩkorwo nĩ araruta wĩra akona handũ arathũkũma acoka weekend agakorwo hena kĩharo kĩega arathiĩ akahũra mũbira kana akahũra volleyball kana handũ hena social hall arahota gũthiĩ kuona play na maũndũ ta mau nĩ ũkuona tũkĩnyihia mathĩna ta mau ũraigua ma ndawa no aya arwaru no nginya mambe mathondekwo na he bata tondũ ũndũ wa mbere twĩragwo wa mbere nĩ gwĩtĩkĩra hena thĩna nĩ twĩtĩkĩre thĩna wĩho koguo ndawa maranyua ndawa nĩ ũndũ wa thĩna na thĩna ũngĩthira ndawa nĩ gũtiga kũnyua it does not need any explanation haya kĩndũ kĩngĩ ingĩenda kwĩyũria nĩ wanjĩra kwĩna mwĩhoko bũrũri-inĩ ona mĩtũrĩre-inĩ itũ twagĩrĩirwo gũkorwo na mwĩhoko
rangi wa mbeca ndagĩũka rangi wa mbeca huko no menya mwĩhoko ũyũ nĩtwĩragwo atĩ ona wĩyathi ũrĩa twĩnaguo no nginya tũrutĩre wĩra na nĩho ngũrĩkĩria na kiugo kĩgwetagwo hakerwo the price of freedom is eternal vigilance. Nĩ wĩra wa kũrutaga o mũthenya gũthingatĩra wĩyathi ũrĩa wĩnaguo mwĩhoko ũcio twĩnaguo tũkaũrĩmĩra o mũthenya tondũ twaga kũũrĩmĩra gũkora thangari kaija tondũ gĩthurano kĩ mweri-inĩ wa kanana rĩ tũkũraihu mũno tũgĩka tũkĩgwĩtaga nĩgetha ũthiĩ ũgĩtũmenyeria maũndũ marĩa ũrenda gwĩkĩra andũ a kũrĩa Dagoretti South tondũ twĩna bata mũno na atumia andũ erĩ tondũ ndĩrona andũ erĩ magĩciria na ihenya gũkĩra andũ arĩa akũrũ arĩa makoretwo ũtongoria-inĩ ndĩrona rĩmwe nĩ maratũretinda ona nĩmo maratũmarwo nĩ nginya mũndũ athiĩ kũigua ndekwenda kuoya kura no tarĩrie mũndũ ũrĩa ũtwarĩte kura mũndũ mwĩthĩ harĩa arĩ we ũtwarĩte kura he mũthomi woigire gũtirĩ ũrimũ mũnene ta ũcio wa kwaga kũruta wĩra wa kĩzalendo kĩrimũ kĩu kĩreĩra atĩ gĩtikuoya kura atĩ ciugo ciakĩarie nĩ mũthomi ũroiga kĩrimũ kĩu kĩreĩra gĩtingĩoya kura na gĩtingĩhucika thĩinĩ wa siasa nĩkĩo kĩrimũ kĩrĩa kĩnene mũno makĩria tondũ gĩtimenyaga atĩ thĩna ũrĩa ũkoragwo matũũra-inĩ na mũthomi ũyũ agwetire mathĩna marĩa rĩu magĩkoniĩ bũrũri wao akiuga mathĩna ma atĩ mawĩra kwaga mathukuru kwaga gũthingatwo ũrĩa magĩrĩire na nginya imaramari gũkorwo bara thĩna ũcio umanaga na arĩa mathuragwo mathiĩ magatongoria andũ na magatue matua kũrĩa matuagwo ũguo we ũtoete kura menya to kwĩgũithia ũregũithia ũragũithia bũrũri no kagũithia nginya rũciaro rũrĩa rũgoka ũguo oya kura wĩteithie ũteithie arĩa makũrigicĩirie na ũteithie bũrũri na ndĩ hau ona mũthamaki mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ndĩmũhoere kura kũrĩ andũ arĩa othe meroreire inoro ũmũthĩ njuge nĩ ithuĩ tũnyitĩrĩire ũthamaki ũcio na tũtigetĩkĩre ũhagũke atĩ tondũ tũtioete kura. Asante sana kama he ũndũ ũkwenda kũria kĩaria kĩaria kwero atĩa gĩthekete mũno kĩmwe tu rangi ũyũ nĩ wa mbeca nĩguo ũcio nĩguo ũcio rangi wa mbeca rĩrĩ wandĩkaga thĩinĩ wa ngathĩti ũkaruta thirikari mahĩtia rĩrĩ wa caragia ũhoro wa ũtongoria na rĩu nĩ ũronekana tarĩ ho rĩu ũrorete kũhutia karũrigi rĩrĩ wathakaga mathako ma ngerekano moteti rĩu ũrorete kũhutia karũrigi nĩ ngũrani ĩrĩkũ wonete hĩndĩ ĩyo wekaga ũguo na rĩu wĩ in real politics wonete atĩ wakorire kũhana atĩa hena maũndũ maingĩ mũno macenjetie mamwe matarĩ mega mũno no mamwe manene na ũndũ ũrĩa mũnene mũno wonekete kumania kahinda kau nginya ũmũthĩ nĩ opportunity wena twanya tũingĩ mũno makĩria twa kwĩ express hingo citũ angĩkorwo ndũrĩ ngathĩti-inĩ iria itũire ndũkuoneka angĩkorwo ndũrĩ TV-inĩ iria ciarĩ kuo na hingo ĩyo kwarĩ na TV ithatũ tu ndũkuoneka no tamenya ũmũthĩ mũndũ wĩna thimũ yake ya guoko no ehũre mbica na broadcast kũrĩ thĩ ng'ima to bũrũri ũguo ũngĩkorwo na kahero gaku ndũgweterera ũgetwo ta kang'ei ka Gilgil woneke haha inoro rũcinĩ no ũgekĩre handũ na twanona na nĩ mũmetaga gũkũ ũkonaga clip woka haha thĩinĩ wa WhatsApp kohetwo nĩ mũndũ na thimũ yake ya guoko mũkona ũyũ na kĩheo na mũkamwĩta gũkũ ũcio nĩ ũgarũrũku mũnene mũno nyonete kuma kahinda kau nginya ũmũthĩ. Haya, thengio kĩa mũico ũngĩrora thĩinĩ wa thirikari citũ ciothe thirikari ya bũrũri na ici ingĩ 47 kwĩna yuthi ingĩ mũno mathurirwo githĩ tiguo no matiotete kũdeliver kana kũhingia ciĩranĩro iria merĩire andũ 2013 KJ Kiarie ena ngũrani ĩrĩkũ nacio twathurire matahingĩtie nĩgetha andũ a Dagoretti South mauge ũcio nĩ tũkũmwenda ona korwo arĩa twathurire 2013 matiahingirie maũndũ marĩa matwĩrĩire maũndũ merĩ na itekwenda kũgathĩrĩria mũndũ njuge atĩ ona tũkĩmemerekia maũndũ maya ona tũkĩmenithĩrĩria arĩa matahotete gwĩka kaũndũ nĩ tũgathĩrĩria arĩa marutĩte wĩra o ũtongoria-inĩ ũcio nĩ ũgũthiĩ ũkore mũtongoria ũrarutĩra andũ wĩra arĩ o mwĩthĩ na akahota gwĩka maũndũ manene mũno nĩ gũkoragwo na example nyingĩ mũno ũngĩheana ume haha ũthiĩ kũndũ gwĩtagwo Vuri kũrĩa Meru mwanake mũnini ũtarĩ kĩndũ ũtarĩ na rĩtwa we erutĩire kũu community-inĩ athomithagia ciana ma tuition na gũgĩkinya gĩthurano mwanake ũcio athurirwo na atarĩ na kĩama na akĩingĩra mbunge na nĩ njĩrĩgĩte kuo na ndĩraigua andũ a kũu makiuga mwanake ũcio nĩ ahotete kũruta wĩra mũno makĩria
ngikugathiriria mundu njuge ati ona hau turiganetie ni twirораgira mundu ta Mheshimiwa Kimani wa Icung'wa tukona wira uria ararutira andu ake gwake mucii na wira uria araruta wa bururi ukona ni mundu mwithi no ni araruta wira uria ungeciria ati andu ethĩ matirahota ukiri aria magwithagia andu riu niguo ngugaga wa mbere ni tugathiriria aria marahota kuruta wira wa keri record yakwa iho it is in the public ni nduirwo ni uria ndiroiga ati ngeka ni nduirwo no uria wonete ngika mahinda makoretwo wira wa mubunge ni uriko wira wa mubunge ingĩũgayania ni tondu akiri na wira muingi ingĩũgayania thĩinĩ wa maũndũ matatũ manene wa mbere tuwĩte representation mũndũ ũcio nĩ akorwo akĩhota kũingĩra kũrĩa kũrĩ andũ ake Hutu haturaiga Dagoretti South. Akona mawoni, akoya mawoni ma andu ake, akamatwara bunge, akarepresent andu ake ku bunge. Uguo tumwite mujumbe wa mbere representation. Wa keri ni legislation. Aingira bunge riu ithue tondu kayenda ni tugakeingira kuria twina maundu manene muno ma legislation. Wa mbere ni guthingiriria constitution ino njeru twinayo. Ni wira wa legislation na guthondeka mawatho meru maria meguteithia andu aitu riu nie no njuke na bill ciganona ingiguna andu ethi ingiguna iganda icio nini ndiragweta ingiteithĩrĩria maundu ma githomo na maundu maingi iyo etagwo legislation wa mwisho ni development riu ni ukuria na maundu mau matatu ni manyitanite uguo tuge mubunge ena wira wa representation ena wira wa legislation na ena wira ucio tureta wa development na ndiria egukorwo agika development ile ndwena orakirora uria ciribia mugira wira ucio kiri ho tondu bunge kiri na wira ucio thiini wa legislation hatikire na oversight no nginya orone ciribia muingi na nireka the head marandika atiriri hamwe ndaiga atiriri mwera wa Wanjikũ kuma Patmos araiga irageithia kenje no mwire kura ya kedinayo haya murugutari njogwe kaiga I pray that this is your time with a vision njega muno kudos na Ngai akurathime mundu gwitwo ni Marangi ono akuma Kirinyaga kaiga ucio ni my mentor na ni ndirahoya Ngai onake atuike wa kuingira na mundu gwitwo Samyang Bia kaiga korodi wa Dagoretti cio ngire thiini bila kupingwa mwire oke arugame githuraitu muthuri wega uma kana mucii ndakara gutugatira andu kule gwaku mucii ndaingira bunge ri matuga maria tugagituaga gire ti ma bururi thiini wa legislation andu agithurai matigakegunikira hau asante ndi maragitara githomagirwo na hau hakuhi KU riu githuraitu ndio ndoge njoroge nguongerera otiga kwira mwiroreri wa Inoro TV Sunday thaa thita cia miaraho nginya thaa 10 cia hwaini tucemanie thiini wa Inoro FM hindi ya tafarira ya ngogoyo ya nyimbo cia tene aria kurukungira tinde ithayu aria nini kungira Ngai amurathime na mwararamirie mihaka na rio rika riakwa rurere rutikahuke ni ndagwa ndiraga wage ndithithio muno ngwiciria na wage munoka muthenya wa gatano ndero gikundi-ini giki kia Gilgil Kang'ei traditional dancers mundu igathithirio mamua etagwo nyina wa Thuo ari gikundi-ini kiu ageithike haria ari ni araigua na ni arakuona ni ngwendira kindu kingi nguongerera ngumatiga kiharo atumia cia Kang'ei kuma kuria